Karũmbo karĩa getagwo atĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Yũkire ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ Clifford nĩ githĩ ndũrĩ hĩndĩ warĩ kanjũra? He hĩndĩ warĩ mbimbo Embakasi? Ĩna gũkũ anga nĩ gĩkũ kana nĩ nakũ? Kana nĩ Kabete? Kabete. Wauma hau wathire kũ? Ndatuĩkire ngavana wa Kiambu. Na waninire tamu? Ah, ma MCA nĩ mandu ma ma mandutire itarĩ ũndũ ndekĩte. Koguo rĩ, maũndũ nĩ macenjagia. Maũndũ macenjagia gũcenjia. Ndũkanakire atĩ wĩcirie atĩ ũrĩa ũmũthĩ gwatuka atĩ nĩguo ũgakĩa rũciũ. Aca. Things might be different. Maũndũ no makorwo me tofauti mũno. Kĩrĩa tu we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũiga mwĩhoko waku harĩ ũ? Harĩ Ngai. Harĩ Ngai. It's as simple as that. And strive, ũstrivage mũno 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 makĩria. Tiga kũhĩtagĩria andũ. Tiga gũthiĩ ũgĩkinyangaga andũ. Tiga kwarĩria andũ ũru. Tiga kwĩhũrĩra andũ gĩthũri. Tiga kwĩnona. Tiga kwĩyona atĩ ta wĩ igũrũ mũno. Tondũ igũrũ rĩu no ũcuhũke. Igũrũ rĩu no ũharũrũke, by the way. Tondũ korwo Waititũ e haha rĩ, ũmũrie ũhoro wa kĩndũ ta tuge mweri wa ĩnana last year rĩ, no korwo rĩu arabangaga ũrĩa 2022 gũgaikara na ũrĩa akarĩra arĩ o gĩtĩ-inĩ ĩkwarĩra e gĩtĩ-inĩ. But for now, Rĩu nĩ aramenya about asking for any seat. It's kaput. It's becoming very difficult day by day. Noguo nĩguo gũthiaga. Na ũmenye that man is innocent until proven guilty. Guilty. Yes, no rĩu he nĩ aracũngire aragĩikio nja. Mũndũ wĩ haha wĩtagwo Cũngũ nake ndũthiĩ ũmũhoe ũhoro, ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo kaĩ gũthiaga atĩ, akwĩre njũĩ ciugo ciothe. Kiugo gwa kiugo. Gwa kiugo, ona mũini ingĩmũĩ. Ũcio ugaga kaĩ gũthiaga atĩa. Ũcoke ũmũrie, nĩ ũĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ gũkunĩkwo, akwĩre ona ngĩũĩ mũini ũrĩa etagwo. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Ĩni. Rĩu arabatire wa State House arakunĩkĩrwo hau ona ndathomire. Erirwo rekera rekera saini ĩno haha. No anga ũkĩrĩ gavana thaa ici, ĩkĩra saini. Ndathomire. Akĩigua Nairobi nĩyo nĩ thirikari nene. Yes, tondũ nĩ mũremete. Simple and clear. Rĩu ũngĩmũria kana nĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ gũkunĩkwo rĩ, arangĩrũmenya. Nginya mũini. Ĩĩ, ndio nginya mũini. Aya. Kata no thaa ici mũndũ mũndũ eiguaga na mũndũ agetĩa nĩ ũndũ wa harĩa arĩ, no kagaga kuona andũ tarĩ andũ nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ. No he ndagĩka ĩngĩkinya ũcurũrio kuma hau. Ĩĩ. Warũrũkio. Yes. Aya, unateremshwa. Unaenda mbio mbio chini. Ũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Thĩ. Ngwĩraga he mũndũ tene hĩndĩ ĩmwe, na ndigũkĩenda gũkĩmũgweta haha rĩtwa rĩake, nĩ tondũ akĩrĩ oho na mũndũ ũcio, tondũ he hĩndĩ twakĩnyuaga njohi, rĩu tiga rĩu twatigire. Okaga atũkora harĩa twarĩ rĩ, atũtaraga tondũ twakoragwo tũrĩ ana. We nĩwe wokaga e wa gatano na nĩagĩũkaga na mbia nyingĩ. Akaiga ekũgũrĩra mũndũ njohi kũringana na ũrĩa e mũraihu. Niĩ nĩ niĩ ndanyuaga iria nini tondũ acio angĩ makĩrĩ araihu. Ũmũthĩ ũyũ? Ũmũthĩ ona nĩ ahingirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ mathĩna kũmũingĩra. Ndangĩmĩnyua. Aca, ona korwo no anyue rĩ, he cannot afford. He cannot afford. Ndĩrutaga mũno na andũ ta acio. Imagine kata mũndũ okĩte agatũiganania nawe, akera wĩita aiganĩrĩre cuba ũguo. Nginya twarĩa ĩgũtũkinyĩra. Ũguo korwo we mũraihu na cuba igĩrĩ rĩ, ũkũnyua igĩrĩ igũrũ rĩakwa. And because then they didn't have that enough money. Oh, we used to wait upon the Lord to send us such kind of people. And to send us angels. Yes. Ũngĩ ũngĩ o mũrata wakwa ũrani maũndũ marĩa nyonete kateno korwo nĩ ibuku ndĩrandĩka rĩ, bũrũri ũyũ no ũhe gĩtĩo. Mboga ici heagwo wa ũrĩa nĩ ndingĩheagwo. A mũndũ wa gĩtheri. Ĩni. Nĩ maũndũ marĩa nyonete bũrũri. Ũngĩ wagũrire ngari ĩno yumagĩrĩrwo haha igũrũ. Ĩna sunroof. Rĩu mahinda macio agũrĩte ngari ta ĩyo, mana reke ngwĩre, ithuĩ na ithuĩ twathiaga magũrũ. Ithuĩ twamũinamagĩrĩra nguĩ tũmwĩte Ngai. Mũndũ ũcio. Kũmwĩra tu nginya ũingĩre tu ũronje. Ĩni. Ĩ, ũronja ũrĩa mũndũ aiguaga ngari aikarĩte. Ĩĩ. Ĩ. Tũgĩthiĩ nake harĩa Hilton Ĩ. hĩndĩ ĩmwe. Yes. Twathiĩ nake rĩ, Ĩ. akiumĩrĩra hau igũrũ. Ĩ. Ĩ ngari-inĩ hau igũrũ. Ĩ. Akoragwo na binocular. Yes. Akĩoya binocular. Ĩ. Akĩambĩrĩria kũrora ũũ Ehe. na binocular. Ĩ. Ngĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrarora kũu igũrũ na binocular? Akĩnjĩra atĩrĩ, ndĩrarora thĩna ũyũ ũrĩaga andũ kũrĩa ũkagĩra. He died a very poor man. Yes. He was killed by poverty. Ĩ. Thĩna ũcio arora kũrĩa ũkagĩra. Rĩu amũhobanĩrie atekũmenya. Ũgĩcokire. Ewe. Ĩ. Reke ithuĩ tũrute wĩra. Oya tufanye kazi. Yes. Tũtige maũndũ maingĩ. Ĩ. Reke tũrute wĩra. Na tondũ ũmũthĩ ũrĩa gũgũtuka Ĩ. to nginya gũkorwo nĩ gũgakĩa Rũciũ. Rũciũ maũndũ no makorwo magarũrũkanĩte mũno kata. Ĩ. Ĩ ngũiguage ona wĩ igoti-inĩ. Yes. Tũragia atĩrĩ arathitangĩrwo kĩ? Ĩ. Ĩhĩ. Arabangaga kũiya. Na na nĩwe mũkũmenia gwĩtaga kĩongo kĩa njaũ. Ĩ. Atĩ arabangaga kũiya. Ĩ. Atĩ he was planning to commit a felony. Ĩ. Then akwa kwambĩrĩria hau. Ĩ. Atwĩre nĩ thaa cigana? Ĩtigarĩtie ndagĩka 27. Thank you mũno. Tars, driving school and computer course.